Good morning. Ororo shine murata wakwa na mathani agocwo ni kaida kage kega na kamweke kage Ngai atuhe nigetha tunyitanire twaranirie tumaniririe twikirane hinya kuhitukira page no twetaga rwega rwa mana ni weekend Saturday ya mbere mweri wa July na Ngai witu ari hamwe na ithwi ni muriithi mwega no aturithitie wega wake no tugi wake igatukinya hatukinyite muthenya wa umuthi na ni turamenya ati guoko gwake kuri na hinya wa gututongoria na kurikie wira uria arutaga thini wa miturire itu. We are not we are not victims of circumstances. Twina Ngai utoraga, twina Ngai uturuboyagia, twina Ngai utumenyagirira. Na tha ciake no tugi wake ikoragwo iri hamwe na ithwi. Ngai witu agirogocwo. Muthirira tunyitanire na brother witagwo Apostle Job. Ainete rwimbo rwetwerete muno. Na rwimbo rurathimaga andu aingi. Rwimbo ruru ni ndigua rukiinwo muno. Andu ni mendete horo wigie kurathimo na nikio ndendo muthi tunyitanire na Apostle Job. Tuina rwimbo rurerwo mundu murathime ni murathime ono ngikatia ndangirumika tondu akoragwo murathime. Amen. Riu ni ruo rwimbo rwitu muthenya wa umuthi kira nguo cia kigoco twambiririe kuina tukiraga Ngai turi arathime. Hallelujah. Ngai witu agirogocwo uri urathimaga turathimaga na mitugire ya tofauti. Amen. Osho murathime ndangirumika. Osho murathime ndangirumika. Hallelujah. Osho murathime ndangirumika. Osho murathime ndangirumika. Turathimitwo ni Ngai. Hallelujah. Osho murathime ndangirumika. Amen. Osho murathime ndangirumika. Muthuri murathime. Osho murathime ndangirumika. Aria Ngai arathimite no ngimaruma nigo maandiko ma Ngai maroria. Hallelujah. Rwimbo kwagira. Osho murathime ndangirumika. Osho murathime ndangirumika. Ndakwira ndangirumika. Osho murathime ndangirumika. Amen. Rwimbo rwega muno. Mundu murathime ni murathime no ngikatia ucio ndungimuruma tondu reke ngwire aria Ngai arathimeire ciugo cio ciahuthiirwo ni munabii wetagwo Balamu akira mundu wamwitite oke arume andu a Ngai andu a Israeli akimera ndutige aria Ngai arathimite ri kai mangirumika na ndorahurire muthenya ungi na ndoro ni ndamenya ni athikagiriria rwega rwa mana na nakinjira uria muturira wake ukoretwo na moritho maingi muno akandikwo wira akabutwo akandikwo uyu akabutwo akambiririo uyu riu ni arambiririe kawira kangi the other day na wira ucio naguo ndunathie wega uria areciragia tondu kwanja ni kundu kwina biashara ingi no endo uyu gokirire ate rucini okira gikora indo ciake cie damaged the following morning ni ciothe cia kwendia ni damage mitu ni teritwo ni mbia na ki kinya andu akiona te murume akiru endaga mahoya nigetha tukimenya ni atia no rucio niguo ngwiciragia rucini rwa umuthi na ngeciria uria maandiko maigaga ati mathina ni maingi makoraga andu a Ngai no Ngai amahonokagia kuma kuri mo mothe na gukorwo ati wina mathina muthenya wa umuthi tikuga ati we wi murume tikuga ati Ngai ena thina nawe nguririkana uhoro wa mutu mwetagwo Paul icio ni tumwe niwe wandikite the New Testament portion ire nene muno. Paul ni mundu wari na mathina maingi muno ungithoma rugano rwa kithino ibuku ria Acts of the Apostles ndakwira uthomaga rugano riu karigwo kai mundu uyu kwaja akiamba akinyithwo kuria gwetagwo Jerusalem andu mendaga kumuraga no miraculous Ngai agioka akimuhonokia kwaja kwa hindi mwe Ngai amukorire njera mwira ndukamake wethie na mbere kuyumiriria handu Ngai amurute njera amwiraga ndukamake thie na mbere kuyumiriria. Paulo akiuma hau agikio korokoro kundu gwetagwo Kaisarea na ni kwari na governor wokite governor ucio ri na hinya wa kumuruta njera no kwaja maandiko maigaga ati akimwiga ku ni gethonekana no amuhe haki
akimutiga kou Paulo mathina maria ari namo ni muruge ugire oi kae Ngai against me akiambiririe thabari yake agugitwarwo Rome kuria thia gutwirwo ni munabii uria munene emperor uria wetagwo Caesar kiukanio kiria magire nakio iria-ini ndirakwira ona girite kiria kia Jona uria woragira Ngai maandiko maigaga ati for 14 days matiamenya muthenya ngani utuko ni undu wa kiukanio kiria mari nakio mathina makimuthina mbere kumukugukora Paulo kinya meri ire githie igithukana kundu gwitagwo Malta niko maandiko magai matwiraga na andu magikiuma meri Ngai agimateithia othe magisurvive na kwaja kinya kiukanio giki Ngai no aratuma muraika kamwira thiumirerie Paulo mwire tuli hamwe nawe na ndukamake kegwire ti mathina mothe Ngai akurutaga mamwe ni ukagukumireria na akwira ndukamake tuli hamwe nawe we nduri murume uri murathime Paulo agikinya kuria Malta na tondu kwari na heho na ni matulite iria kahinda karaihu magigiakia mwaki nigetha makio no amenyo ria andu magiakagia kamwaki nigetha mote niguo gwagithire na mundu uyu agithie kungania tuku nigetha akirehe mote mwaki maandiko maigaga nyoke kiruga kuma ngo-ini iria kimuruma ai andu makienja kuga ni uguo uyu ni murume survive iria-ini acoke kurumwo ni nyoka guku agiuta mwaki makiuga uyu ni murume makiuga reke tweterere no egukua na gwicira kondari Paulo ni ingiorire niki maundu maya mothe ngorete niki muturire wakwa ni mathina after mathina na Ngai ni kunyumagiriria Paulo uri ekire riria arumirwo tondu nio ikiugo kia Ngai uri akiugite ati mundu uri Ngai arumite arathimite ndangirumika ainainirie giko kiri oguo viper niguo maandiko maigaga ikigwa mwaki-ini andu magieterera nigetha mone mundu ya kiringika kana kigwa nigetha akue no maandiko maigaga makiona kwaja ona gutunda ona kuiba ndanaiba reke ngwire murata wakwa ni kuri nyoka nyingi muno iguthi na mbere kuruma muturire waku no tikuga ati we murume tikuga ati we wina thina tikuga ati ni kuri andu mekite undu muna nikio Ngai arakuherithia aca wi murathime njiraga andu angikorwo ni wokire kwi Jesu no kimwitikia ta mwathani waku kirumi kiria yothe wanarumo nikieheririo mehia maku mothe ni moheirwo ugu ndwagirwo ni guthiaga thina wa muturire ukigirikaga ukionaga uria wi murume uria wina mathina aca maandiko ma Ngai maroria ngikorwo Ngai ari mwena witu ri nu ungitutuma uthu ndi ha gukwira muthenya wa umuthi wi murathime na reke ngwire gutiri undu ungikuruma na ngikorwo hari mbe wahandite matuko macio mathutha hina wariria ciaria kuoru kana ni hari mundu wekire matharau ni kuri maundu twekaga muthenya wa muthi na ni matumaga thutha agakiona mundu mutumumu obviously ukamuhengecia kana ukaruma gitaigo mandu maigaga uguo kana ukaruma ciaria ku ukahanda mbegu na tondu maandiko magaine magambe ucio no tuka angikorwo he undu tocio ngoroho wa Ngai agikuiguithia wega no guthie mbere ya Ngai wire mwathani ni hari muturire wa dada fulani wa mwire tumona ndathukirie na riu ndiramenya kana maundu mathukite mahana ni ndu uguo ndekire mwathani hari mwanake ndaretire down na njira nene muno na ndiui kana maundu mahana uthini wa muturo ni undu uria ndekire njohera reke ngwire Ngai witu ni uhagira mehia no uhoro wa guturaga ukiguaga ta wi murume ukona atari mehia magukagwo kana ciaria ku maratumwarithio aca mundu wa Ngai ni munene ni murathime na reke ngwire rire warumwo ni nyoka ukona tari kurumwo kana niki reke ngwire murata wakwa minainie reke gwe mwaki-ini no we wi murathime ndugutunda ndugukua tondu wi mbeũ ndathime na mbango ria Ngai naguo iguriririe muturire waku no gwika atia no ukuhinga ndukahenio ni mundu ati we na kirumi agikorwo we thiini wa mwathani ndukahenio ni mundu ati we na thina aca mathina ni maingi makoraga mundu wa Ngai no rira mogora guo me mothe Ngai okaga akameheria mari mothe na macio nimo maandiko maria twandikite haha kianda ati mathina ni maingi makoraga mundu wa Ngai no Ngai ni mwihokeku amuhonokagia kuma kuri mu wewe murathime ndungirumika kirumi gitingigia miri thiini waku tondu we wi mbeũ ya Ngai na mbeũ ya Ngai ni mbeũ ndathime tucokerere Apostle Job na rwimbo rwitu muthenya wa umuthi mundu murathime ni murathime tondu no amenya ri ndiramenya ni ukunyinithia mundu murathime ni murathime ona ukigeria kumuruma ndangirumika haleluya niguo turaina muthenya wa umuthi amen ucio murathime ndangirumika ndungirumika haleluya
Ucio mũrathime ndangĩrumĩka. Ucio mũrathime ndangĩrumĩka. Hallelujah. Ngai witũ angĩrogocio tondũ ithuĩ twĩ gaũndathime. Hallelujah. Ndĩraigua atĩ andũ marathimwo thikũ ici mekaga ngingo. Ucio mũrathime ndangĩrumĩka. Newton mwanĩki Ngai akũrathime nĩ ũkĩrorera. Andrew Makũmi Ngai akũrathime. Njoroge wa Mũtumi Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa message cianyu. Mũrĩ mbeũ ndathime. Ngai amwĩke wega. Hallelujah. Tũtingĩrumĩka. Sarah Ndegwa Ngai akũrathime nĩ message yaku nawe. Hallelujah. Tũtingĩrumĩka. Ngai witũ angĩrogocwo. Ino cio mũrathime ndangĩrumĩka. Ona mũngĩnyitana moko. Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Ngai witũ angĩrogocwo. Ucio mũrathime ndangĩrumĩka. Amen. Tũrĩ arathime. Reke ndĩmwĩre andũ a Ngai tũrĩ arathime. Ona ngoma akiuga atĩa. Tũrĩ arathime. Atĩ ona ndaimono ingĩnyitana moko ikũrume. Wĩ mũrathime ndũngĩrumĩka. Maandĩko maugaga atĩ kĩrumi gĩtarĩ na reason kĩhana nyoni yagĩte handũ ha kũmba tondũ gĩtingĩkũnyita. Ngai witũ angĩroneneha. Reke tũhoe twĩre Ngai athiĩ na mbere gũtũgitĩra. Na ũgitĩri wake nĩ rathimo ciake wikĩrĩ-inĩ yothe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ twagũtia na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Watũririkania atĩ ithuĩ twĩ mbeũ yaku na ithuĩ tũrĩ andũ arathime. Na maita maingĩ maũndũ manahanĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũgeciria nĩ irumi iria twarumirwo hihi nĩ ya maithe maitũ kana macũcũ maitũ irathiĩ na mbere gũkorwo irĩ hamwe na ithuĩ. No nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ rĩrĩa wambirwo mũtharaba-inĩ wakuire kĩrumi kĩrĩa gĩothe twarumĩtwo Mwathani, ũgĩkua mehia maitũ me mothe. Ona mĩrimũ nĩ kũrĩ andũ maigaga mũrimũ ũyũ nĩ wa bamĩrĩ itũ. Aca, ũratũririkania atĩ wakuire mĩrimũ ĩrĩa yothe twarwarĩte Mwathani rĩrĩa watuĩkire wa gũkua mũtharaba-inĩ. Na ndĩrakũhoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mwarĩ wa ithe witũ, ona nĩ ũndũ wa mũrũ wa ithe witũ, brother na sister arĩa marahĩtũkĩra maũndũ maritũ na hihi makona tarĩ kĩrumi marumirwo kana makona ta mokĩrĩire kana tarĩ kũmaherithia ũramaherithia. Maririkanie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ arĩa we ũrathimĩte Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩ maruma. Ũreke thayũ waku ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũthiĩ na mbere kũmekĩra hinya na kũmomĩrĩria na meke ũrĩa Paũlũ ekire atĩ mangĩrũmwo nĩ nyoka Mwathani makĩmainainia ĩkagwa mwaki-inĩ na magathiĩ na mbere na mũtũrĩre wao. Matige gũikara harĩa makĩcũranagia nũ wamarumire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku Ngai ũrĩa ũngĩgũkaĩra rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ kana agwĩte nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa watũthomithia nĩ ũndũ wa ũrutani ũyũ watũruta. Mwathani mũthikĩrĩrie nakuo guoko gwaku gũtuĩke wa kũmũhonokia maũndũ-inĩ marĩa angĩkorwo akĩgerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengi nĩ ũndũ wa wikendi ĩno mbere itũ korwo rĩ hamwe na ithuĩ tũrathime no thiĩ na mbere gũtuĩka wega na ciothe cia Ngai no tugi wake ithiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twakwenda mũno na nĩ twakũrathima, nĩ twagũtĩĩa tondũ we nĩwe Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Mũrata wakwa we mũrathime na reke ngwĩre wĩ mbeũ ya Ngai na ndũngĩrumĩka. Thengiũ Kariuki Mbatia, thengiũ nĩ Francis Munywa na inyuothe mwandũmĩra message na mwĩrorera mũrĩ andũ a magegania. Ngai amũrathime na mwĩke wega. I am wishing you a great weekend ahead. Na ndĩmwendete nĩ ndĩmũhoyagĩra ndatumĩrwo prayer request nĩ hoyaga. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Asante sana.